Ngagũcokeria ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, ĩno nĩ tabarĩra ya Rĩkĩratha. Tabarĩra ĩno ngwĩraga o rũcinĩ tũkũrehagĩra na Wangeci wa Kariũki nĩ kuma riũa rĩkĩratha nginyagia rĩrĩa ime rĩrĩitĩka mathaa ma thaa 3:30. Thĩinĩ wa studio twĩna Bwana Ragalo, twĩna Madam Gladys Chania na twĩna Bwana Mwathi. Tũrarĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Maũndũ merĩ marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kwĩna siasa nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere, no icio ticio tũkwanjĩrĩria nacio. Tũkwanjĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tondũ mũthenya wa rũciũ ciana citũ nĩ cikanjĩrĩria nĩ cigathiĩ gũkorwo cigĩka gĩthu nĩ magakorwo Gĩthurano. Ona maũndũ maya ũrĩa makoragwo ma infectĩte mũndũ hakiri. Kwĩna kĩgeranio gĩgakorwo gĩkĩanjĩrĩria rũciũ gĩa KCPE na ũndũ kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo kwĩna dismal performance kana andũ magĩthiĩ ũkona ciana nĩ ireka nĩ irakorwo ikĩgwa mũno thĩinĩ wa igeranio icio mekaga. Ũndũ ũngĩ ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ciana cirathoma rĩ, nĩ maũndũ makamateithia hĩndĩ ĩrĩa me thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa na hau ũguo kabere? Nĩ tũrathomithia ciana maũndũ irrelevant? Na ningĩ rĩ, nĩ tũrareke ciana cikorwo cikĩ develop talent ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩhotomia maũndũ macio? Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, nĩgetha ona tũkorwo twĩna break kidogo kuma kwĩ maũndũ megiĩ siasa. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũkwambĩte kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathako ciana ciĩ thĩinĩ wa cukuru rĩ. Niĩ nĩ twathiaga PE hĩndĩ ĩrĩa twarĩ primary school. Nĩ ha thĩinĩ wa Mwathi, nĩ ha thĩinĩ wa life ya mwana mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩciria mũndũ ũyũ to gũthoma tu gĩthomo kĩa mabuku? He bata gĩthomo ciana ikĩanjia kuma o natharĩ, andũ manjie kũ identify nĩkĩo andũ ma exposagwo nĩ ĩyo eta physical education, maka exposwo drama, maka exposwo ũini, maka exposwo maũndũ maingĩ, nĩgetha mwana agĩthiĩ na mbere agĩkũra rĩ, akorwo akĩoneka maũndũ marĩa maratũma marĩa angĩhota gwĩka raithi na maũndũ marĩa akũigua ngoro yake ĩkĩenda, tondũ mũndũ wothe to mũhaka eke maũndũ the same, na talent ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kwanjio o harĩa mũhuro. Ngwĩciria kĩũndũ kĩrĩa tũkoragwo na thĩna nakĩo, na ndikoiga nĩ thĩna, ndĩrageria kiugo gĩa gĩkũ gĩa challenge ĩrĩa twĩnayo mũno. Challenge. Challenge, ĩ, challenge ĩyo, challenge ĩrĩa twĩnayo nene rĩ, nĩ gũtuĩka gĩthomo gitũ rĩ, nĩ gĩa kũhĩtũka kĩgerio, gĩgakorwo gĩ concentratĩtwo mũno atĩ nĩ marks iria ũkuona KCPE, na arimũ othe na mũndũ wothe agakorwo nĩ ta waga kũnyita marks iria cia igũrũ ndũkũhota gũthiĩ na mbere na secondary. Waga kũnyita marks cia igũrũ form 4 rĩ, ndũgũthiĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ, ndũgũtuĩka engineer. Ĩkahana ta atĩrĩrĩ, ta watuĩka engineer, ndagĩtarĩ na maũndũ macio na ma engineer rĩ, nĩ taguo tarĩ nĩkuo maica maku mothe. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo, in fact he mũndũ oigire mũbango wa wa gĩthomo gitũ Kenya ũkorwo wĩ wa kũgeria gũthondeka maprofesa, maprofesa peke yake, andũ aya angĩ matirĩ bata, ĩ tondũ mararora mũndũ ũrĩa wĩna A. Na he bata mũno, na ngwĩciria nĩ tũgeretie gũcenjia system. 844 yokire nĩgetha ĩhote gũteithia, nĩgetha secondary school rĩ ikorwo igĩthomithagia maũndũ marĩa ma Technical. Technical ma gũkũria andũ itiekirwo. Rĩu ĩna ĩno ĩngĩ ĩrokanga 62567 andũ mai na ngwĩciria meciria maitũ nĩ mo minimal, ciĩtagwo mawazo duni, tondũ twĩciragia twacenjia system ya gĩthomo rĩ, in terms of the number ya mĩaka ĩrĩa gũkorwo kĩrathi kĩna rĩ, tarĩ guo gũcenjia mfumo mathomo marĩa marathomithio. No he bata andũ macoke na thutha mecirie. Na ngwe example, he system ya America ĩtagwo Accelerated Christian Education, ACE, na system ĩyo rĩ, gũtirĩ ciana ithomithagio kĩrathi na bodi na ona ĩ Kenya ngwĩciria kwĩna ciana ta 2000 ciĩ system-inĩ ĩyo. O mwana athoma ethomagĩra e wika kĩrathi-inĩ rĩ, gũkorwo na supervisor, ti mwarimũ ũrĩa ũmaroraga. Mwana agĩka kĩgerio ihinda rĩake, gũtirĩ mũthenya wa kĩgerio. Ũgwĩka kĩgerio gĩaku Kũringana kũringana na speed no yaku. na stage ĩrĩa ũrĩ, nĩgetha gĩkinya tamu ĩgĩthira mũico rĩ, ũgũkorwo wĩkĩte igerio ithano na nĩ ngũkorwo njĩkĩte igerio igĩrĩ. Kũringana na Kũringana na ũhoti waku. Ũhoti waku. In the Speed yaku. process magakorwo he time enough afternoon. Ya kũrora talent cia mwana. Gwĩka maũndũ mangĩ. Kana nĩ mahenya, kana nĩ ngita, kana nĩ Kana nĩ ndũ. kũina. Actually, every year nĩ makoragwo na nyamũ ĩtagwo convention. Na bata wa convention ĩyo nĩ macindano ma talent. We wĩna ngita, wĩ mũini, nĩ nyĩmbo wandĩkaga, nĩ poem wandĩkaga. Na no mũhaka twanjie gwĩciria ta bũrũri rĩ, tũtingĩhota gwĩka system ĩyo ta bũrũri ithuothe. Ĩ nĩ ũndũ wa andũ ngũrani ngũrani na kũrĩa andũ makiumĩte. Mwĩyendere. No he bata twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩanjia gwĩkĩra maũndũ ta macio, tũmekĩre hinya Tũmaige. nĩgetha ciana igĩthoma rĩ, itige kwĩrwo atĩrĩrĩ, no mũhaka ũkorwo na A. A nĩ njega, but to mũhaka ũkorwo na A. Thinking itũ, Madam Chania, bado meciria maitũ bado no ma 1950 in terms of ũrĩa tũroraga gĩthomo. 1950 nĩona, ndigwĩciria me 1950 nĩ meciria nduni mũno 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 mũno. Ta rĩu twarie ũhoro wa 844 na 844 yoka thutha mũtheri, aingĩ tũ nĩ tũkĩmĩonete ĩgĩũka. Yokaga toguo bwana Mwathi auga, nĩgetha ĩteithie andũ arĩa matena hinya wa gĩthomo, hinya wa kĩ cognition ya ũndũ wĩgiĩ ũgĩ wa mbuku. Ũgĩ wa mabuku magĩ maũndũ mangĩ technical. Na ndirikanaga 844 yoka nĩ taugaga atĩ ũyũ rĩu nĩ egũthiĩ na nĩthiaga kũrugaga, tondũ thĩinĩ wa home science na andũ na cookery nĩ areka wega mũno, art craft, tũkeheo maũndũ maingĩ mũno ma gũtuma, na andũ aingĩ magĩtuĩka very very good experts ũhoro wa wĩgiĩ gũtuma. Maũndũ maingĩ mũno technical maroka mathukuru-inĩ maitũ, na nĩ ũhoro wa mahingo nginya polytechnics nĩ ciarutaga wĩra, tondũ andũ arĩa maumaga class 8, mũndũ akaremwo gũthiĩ secondary, agathiĩ polytechnic ĩna hau hao, na angĩ magatuĩka ona masoni na kĩ na kĩ na kĩ, nĩ wanyita. No rĩu ũndũ ũcio ũrokire ũracokio rĩngĩ, ũhoro wa A na B na kũhĩtũka. Rĩu don't forget right now haha twĩ ũhoro wa Matiang'i. Rĩu warora ũkona nĩ tũracokia ciana citũ, tũga ona angĩ wakagĩa depression, makanjia kwĩita tondũ ndanahĩtũka kĩgeranio. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũramũthaitĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ, mwana, to nginya ũnyite ĩ. No ũnyite ona D ĩno yaku nĩ njega mũno, tondũ nĩ wĩna proficiency ya kwaria Gĩthũngũ na Gĩthweri, koguo na America wathi no warie. Na wĩke kĩ, wĩke ũndũ ũngĩ. Wakora mwana nginya nĩ arauga atĩrĩrĩ, "Mamu, mi nimeanguka, niko namba mbili." Ũkamwĩra, "Uko namba mbili na marks ngapi?" Ati, "Niko na 480, na yule mwingine amenishinda, ako na 490." Na mwana ũcio nĩ depressed. Nĩ depressed, nĩ agũa, yeah. Na nĩ namba Tondũ igĩrĩ. namba igĩrĩ tuwe namba ĩmwe. Na ena Wanyita? 480. Na 480 out of 500. Depression nĩ yake. Depression nĩ yake, tondũ nĩ erĩtwo nginya atuĩke namba No nginya ĩmwe. ũho Nĩwanyita? Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ o enyewe, think tank citũ, meciria maitũ nĩ kakunda, na no tũratindĩka mwana wa class 8 na form 4 atuĩke namba ĩmwe. No tũka ũhoro-inĩ wa andũ arĩa maratũtongoria, to nginya makorwo mena degree, no mwana wakwa no nginya atuĩke No nginya namba akorwo ĩmwe ena namba thukuru. ĩmwe. Nĩ tuonete Na nginya ciana cikĩnyita. Ahĩtũkia watho, Na ahĩtũkia watho na degree matirĩ, no mwana wakwa angĩagĩra namba ĩmwe anjie kwĩita. Ah, no nyende mũthikĩrĩria ndĩmwĩre ndĩ product ya 844. Ona niĩ. Aya erĩ no makorwo me product ĩyo ĩngĩ. 7423. Hatirĩ thĩna, nĩ ma. No na Nĩ ma. 844. Ndauga ũguo nĩ ũndũ Niĩ rĩrĩ, ndakinyire. ithuĩ twakorire product ĩrĩa no nginya ũhĩtũke kĩgeranio, tondũ niĩ ingĩagire kũhĩtũka, mbara ĩrĩa ndakoraga mũciĩ na hĩndĩ ĩyo, brother, nyuma namba 5 thukuru ng'ima, ndĩ mũhĩtũku, no ndacindwo nĩ andũ atano. Nĩkĩ mbara yakoragwo ĩ mbara? Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, harĩa tũkinyĩte, aingĩ aitũ yokire nĩ ũndũ wa mbara, haro. Twathire form 4, twathiĩ secondary, yakoragwo ĩ mbara, tondũ kũrĩa niĩ ndathomeire, ndikwenda kuga nĩkũ nĩgetha tũtigagĩke atĩ thukuru, twarĩ na report form ithatũ, yarĩ ya white, ya yellow na ndune. Ndakĩheane ga story gaka kanini, brother, atĩ ũngĩ ndune yarĩ ta ngathĩti ĩno rĩu, ngathĩti ĩno mũthikĩrĩria ya Business Daily. Ũngĩoire report form wathiaga thitima-inĩ ũgeka ũũ, ĩyo nĩ third term. Wona report form ndune, ona ndũkahingũre. Prepare maratathi na mabuku maku ma form 2, ndũkagũre ma form 3, we nĩ ũracokera. One of the best schools in Kenya, nguga ũguo na ndĩkĩrie hau. Koguo niĩ ndathomire nĩgetha ndikagwe kĩgeranio, ndigacokere, tondũ ũkuoneka wĩ mũkĩgu na wĩ thukuru one of the best schools, Na nĩ top secondary. 50, top 30 in Kenya, na nĩ secondary. Rĩu twacukumirwo, twekoraga tũrĩ othe university ta gũitwo ũguo na nduramu, no arĩa macokagi kũrĩkia nĩ 100. Nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu makĩingĩra university rĩ, rĩu mũndũ akambia kwĩmenya. Reke mũndũ anyue njohi, bangi, bangi na maũndũ maya mangĩ. Mũndũ ũcio atũrĩte adrivetwo e university, rĩu ndaradrive athome rĩrĩa kwenda. Mũndũ ũcio nĩ agũa semester ya mbere, nĩ agũa. Nĩainũka. Erwa nĩ aumĩra hau. Nĩho andũ angĩ makinyire. Niĩ ndahĩtũkire na ngĩkinya harĩa ndĩ, tondũ kũrĩa nyumĩte, Madam Chania nĩoĩ, tondũ nĩ akĩũĩ mũciĩ nyumĩte ghetto ya Ruiru gwĩtagwo Majengo. Rĩu gũcoka Majengo ũracokera ũ? Niĩ ngĩng'ang'ana ngĩkinya harĩa ndĩ. Reason ya kuga story ĩyo nĩ rĩrĩ, my brother, titanie arĩa mokire thutha wakwa matiarĩ na ma A na ma B marĩa niĩ ndagĩire, no nĩ maikagio pressure nĩ mũciari. No ngĩra mũciari, tondũ nĩ ni mũkũrũ ũyũ, kĩrĩa akoima nakĩo nĩkĩo gĩake, na ndigũkũhenia ti othe mahĩtũkĩte ta ũrĩa ndahĩtũkire. No anyita no o mũndũ e harĩa endaga. He mũndũ ũtwaraga thaa ici, he ũngĩ ũtwaraga turere ĩno ya kũrĩma bara, tondũ ĩyo nĩ ũcio nĩguo wĩra wake. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, ciana ici irathiĩ gwĩka kĩgeranio nĩ ciana cia A na B, ũroima na D hau, ũkũrio ũrenda ngũtware kũ? No anyita. Ngathĩti ya The Standard rĩ, karatathi ka namba 4 rĩ, karatathi ka namba 4 kandĩkĩte, "New report reveals why candidates fail exams." Kĩrĩa kĩratũma theke nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũũ noguo ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria. He andũ mathire magĩka ũthuthuria, magĩikara thĩ, makĩandĩka riboti ng'ima I know. ya kuga ciana igũaga igeranio nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Haha rĩ, thĩinĩ wa karũtũ ga story gaka rĩ, kĩnyambe thome na Gĩthũngũ hanini. "Use of Sheng, failure to follow instructions, poor time management skills and rushing to answer before understanding the questions context are among shortcomings that cost candidates, according to KNEC 2016 KCPE examination report." Ũhoro wa gwĩkĩrĩra mũno maumĩrĩra ma kĩgeranio nĩ arimũ ĩ kana nĩ aciari? Nĩ system itũ Nĩ yothe. System. O system itũ yothe, ũrĩa ngwĩrĩte hau kabere, yugĩte yonanagia atĩ andũ arĩa ogĩ nĩ arĩa mena A, andũ arĩa ogĩ nĩ arĩa mena A. Wakorwo nĩ ũgũthiĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ, ũtuĩke architect, ũtuĩke engineer, we nĩwe top cream. Na nĩguo twerirwo ona ithuĩ. Ona By the tũgĩkũra. way, ona ithuĩ system ĩyo ya tene noguo nĩkĩo wangorire ndĩ engineer, na ciana ciakwa mũthenya ũngĩ cianjũria, "Ĩ, watuĩkire engineer rĩ?" Githĩ ngĩekire political science? Which means no kũhe kaũndũ marona amo ĩ kĩrĩa marona maica-inĩ makwa, nĩ marona ngĩkorwo ngĩ influence andũ na maũndũ. Koguo nĩ hau nĩho he thĩna, atĩ ithuothe tũtindĩkaga. In fact, heka kanyamũ gathiũrũrũkaga mũno ga kuma India, ka joke tũ twa social media, gakuga atĩ A students matuĩkaga professors, makarutĩra wĩra mamanager Andũ a arĩa C. a B, na acio makorwo me manager rĩ, makorwo marĩ anyinyi a CEOs arĩa marĩ na C. Ona Na ene makoragwo me biacara marĩ manager. na managers, ene biacara icio rĩ, Nĩ a nĩ arĩa D marĩ na na D na E, nĩo matuĩkaga ahunjia. Na nĩguo. Rĩu rĩ, ndikwenda gũterethia That's gũtenderithia ũguo, but the point is ithuothe twĩna ũhoti ũrĩa Ngai atũhete, na ithuĩ tũtingĩtuĩka ma engineer, ithuĩ tũtingĩtuĩka mandagĩtarĩ, ithuĩ tũtingĩtuĩka architects. No mũhaka kũgĩe na level different, na hau nĩho yumaga innovation, tondũ nĩguo ndũkuona mũndũ ta Bill Gates arĩ we akĩrĩ a student, agĩtindĩkwo na akĩingithia, akĩingĩra nginya Harvard, no mwaka-inĩ wa mbere Akenogio nĩ mathomo. Akenogio, tondũ maica-inĩ make rĩ, nĩ aiguaga kĩrĩa hinya ũrĩa arĩ naguo, mũtindĩko ũrĩa arĩ naguo rĩ, nĩ wa gũtuĩka what you call an innovator. Agĩthiĩ na friend yake, magĩthiĩ garage ya mũciĩ kwao akiuma cukuru. Ũrĩa Buffett. etagwo atĩa mũndũ Buffett. Ona ti Steve Warren Jobs. Buffett, Steve Jobs. Ona Steve Jobs noguo. Marĩ ũrata na Steve Jobs. Yes, makiuma makĩanjia gũthondeka software, nake ũrĩa akĩanjia gũthondekaga computer, na over time nĩ macenjetie the whole world. Rĩu ona Kenya nĩ twagĩrĩirwo kwanjia gwĩciria atĩ hena kĩndũ ciana citũ irĩ nakĩo twagĩrĩirwo ku encourage. That's true. Na twagĩrĩirwo ku encourage first ta aciari, first aciari. Tuona talent ya mwana, nĩ tũgũtua mwana atĩ no mũhaka atuĩke engineer, to mũhaka, to kwĩ mainjinia maingĩ arĩu mũno gũkũ Nairobi, na kwĩ mwana woimire form 4 na agĩciria gũthiĩ gwĩka biacara, and they are doing very well. Ũndũ ingĩenda He- kuongerera he- nĩ ndagĩka ĩmwe. No twagĩrĩirwo kũrora nginya character trait ya ciana citũ. Kwĩ andũ metagwo attention deficiency. He amwe matangĩikara mathaa 8 kĩrathi ũũ. He amwe matakoragwo me kĩrathi, mathiaga kĩrathi 30 minutes mũthenya mũgima, ũcio nĩ eherire kĩrathi. Acio megũtwarwo kũ? Na acio attention deficiency nĩo mecokaga gwĩtwo ma geniuses, tondũ andũ ta Newton, Newton akomete thĩ wa apple tree ũguo, akĩona ka apple kagwa, akĩona mathabu apple ĩyo ũrĩa yagũire nĩguo mathabu ma Newton mokire. He amwe marĩ nyũmba agĩkaga experiment, aumire nja njaga ateng'erete. He mũndũ wakũrire earth nĩ round, tũkĩmũraga. Twacokire gũcoka kũhera nginya kanitha yaugire earth nĩ flat. In fact, kanitha nĩyo yacokire kwĩra mũndũ ũyũ sorry, tondũ kanitha nĩyo ya crucifyire mũndũ ũyũ mbere. Rĩu rĩ, andũ aya makona attention deficient. Ta rĩu nona Bill Gates ndangĩa concentrate kĩrathi, tondũ arona maũndũ mangĩ we ũtarona. He ruga ĩtagwo Sheng, na hau nĩ ndona yandĩkĩtwo hau na Sheng. Sheng ti hĩndĩ yanjĩrĩria, ngwĩciria ona inyuĩ mũgĩkũra Sheng yarĩ o Yarĩ o kuo. Yarĩ o kuo. He kiugo ndĩratũmĩria ciana ici ciakwa iranja, ndari ndũkanoige ũguo rĩngĩ, tondũ itũ Sheng yarĩ ngũrũ. kũrĩa irio. Rĩu maranjĩrire nĩ ũndũ mũru mũno na matinanjĩra nĩ ngũria. He ruga ĩtagwo Sheng, na nyanjirie na kuga atĩrĩrĩ, BBC ndĩracangĩkire mũno, thiĩte ngahingũra BBC ngakora yandĩkĩtwo in pidgin. Pidgin na language. Pidgin nĩ Sheng Ya ya Nigeria. Na Central America, Kwa Jamaica. hakiri ũndũ marakĩria. Yarĩ gĩthiĩ America. Ĩĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndonete nginya na discussion ĩno nginya ndĩ high niĩ nĩ twarĩ nayo, na nĩ ndonete nginya ka dictionary karutĩtwo ga Sheng. Sheng nĩ ĩhotomagia gĩthomo kĩa mwana toguo riboti ĩyo ĩrauga? Ĩni. Na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ta niĩ hakwa, na ndona mwathi akĩndora, niĩ ta niĩ hakwa ndĩngĩ support Sheng. Ũndũ wa mbere ũrĩa ni socializĩte, nĩ ndarĩ mwarimũ mbere ya nduĩkĩte psychologist, na njũĩ mwarimũ kana mũndũ akũraga kũringana na mũtaratara ũrĩa enaguo. Thĩinĩ wa Kenya gĩthũngũ gitũ nĩ kĩa mũngeretha, yes, no dictionary citũ ihũthagĩra ngeretha na America, tiguo? Na gũtirĩ handũ thĩinĩ wa dictionary citũ kana kamusi ciĩna Sheng, na gũtirĩ handũ mwarimũ wa Kenya athomithĩtio gũthomithia gĩthũngũ kĩa mũthemba ũngĩ kana ruga ya mũthemba ũngĩ, ona kũruta gĩkũyũ-inĩ a e i o u o. Nĩ wanyita? Koguo rĩrĩa mwana egũka e involve na Sheng na atuĩke addicted nayo, Ĩngĩaga kũ-introduce thĩinĩ wa Acoka. curriculum nĩkĩ? Acoka akũ-introduce, tondũ tũnarĩ ũhoro wa kũ-introduce, acoka athiĩ kĩrathi akore gĩthũngũ kĩrũngarũ, nake hakiri ciake ciĩ adaptĩte Sheng, nĩ ekũhĩngĩcĩka. Koguo nĩ wega angĩkorwo curriculum ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya gĩthũngũ gĩtheru, tũhũthĩre gĩthũngũ gĩtheru. Tũngĩgakinya kuga atĩ nĩ tũkũhũthĩra Sheng rĩ, sincerely, No rĩu, ta Madam rĩu niĩ Chania ta rĩ, niĩ tũrarĩrĩria- ũngĩthondekera sentence ĩna Sheng ithatũ, ndingĩ comprehend ũrĩa ũrauga, 'cause that is not have socialized. Nĩ wanyita? Koguo ndiũĩ, tũtirĩ tũrakinya ona ũhoro wa tuka atĩ nĩ tũgũthondeka curriculum ya Sheng Kenya. How many Hĩndĩ ĩno of us hĩndĩ ĩno use tondũ he Sheng? maũndũ maingĩ mũno tũtũraga tugaga Kenya tũtirĩ tũrakinya hau, ĩhĩ katiba ĩno nayo tũtirĩ tũrakinyĩrĩra hau, ningĩ maũndũ twathiĩ tũgathiũrũrũka. Rĩu rĩ, ngũria Mbũrũ. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio maka introduce thĩinĩ wa Kenya rĩ, tondũ twarie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwathi na ngwĩciria mwathi nĩ Hau nĩho- warĩte hau nĩho cumbĩ ndĩrenda- gũtũkĩra haha hau nĩho ndĩrenda ithuothe rĩ, gũka. Angĩkorwo we nĩ wamenyaga Sheng mũgĩkũra rĩ, Hau nĩho ndĩrenda gũka. Mwathi agweta aragwetire kiugo arĩ oĩ nĩ Sheng, hingo yao arerwo, "Baba, ndũkagwete ũguo rĩngĩ." Ũguo nĩ kuga atĩa? Ona Sheng ĩrĩa tũreciria nĩ Sheng citirahũthĩka atĩ na ũceng wa language, cirahũthĩka na ũceng wa kũhithĩrĩra kaũndũ kangĩ kena hau ũtarendwo ũmenye, no ti ruga. Ta rĩu niĩ he ũndũ ũgwetagwo, niĩ ndira na yuthi mũno na makauga atĩ, "Ebu we tumia hiyo mathe asisikie." Na That means it utapotea. is not right. Ũrĩa ngwenda kuga, Ati hiyo madam hakushika. That means I know it is not right. Kwa hivyo kuna Sheng ya ukweli ya kuongea lugha kama hiyo, hiyo nasema ya BBC, lakini ile Sheng tuko nayo Kenya si kama hiyo nataka kuleta Mburu. Ni Sheng nyingine inaongea vitu zingine, hata ukitolewa hivi kwa lugha ya kawaida utapiga hao watu wote, kila mtu Mr. Mburu, kiboko. tũngĩrora kĩndũ gĩtagwo anthology of languages, growth of languages, every language is a Sheng at one time. Nĩwanyita? Gĩthũngũ gĩkĩ tũraria, it's not pure English. Nĩ ũgũthiĩ mbere wa mbere gwĩ gĩthũngũ gĩrathiaga thae thao. Nĩwanyita? Kĩa Kĩarĩ Shakespeare. kuo. Na kĩu kĩarĩ o gĩthũngũ. Kĩarĩ kĩega. Tũgĩũka tũgĩcenjia gĩthũngũ gĩkinya gĩkĩ tũraria thaa ici, nĩ ũkũnyita. Koguo rĩ, Sheng is part of a growth of a language. I'll tell you, the issue comes, sawa sawa, the issue comes, ona gĩthweri gĩkĩ tũraria ti gĩthweri gĩtheru, nwanyita? Na kĩna No. Gĩkũyũ. Kĩna gĩkũyũ. Ngũkũhe example ya ya word ya gĩthweri: mti ukigwa, wana wa ndege huyumba. Mti Ukigwa. ukigwa. Mũndũ ageciria Na waria that is Gĩkũyũ. true Kiswahili. Mti ukigwa, wana wa ndege huyumba. Ukigwa ni nini? Kũgwa. Ũkĩgwa. Ukigwa. Na muthikiriria no urore dictionary kiundu kiu. Kamusi. Kamusi kana ugungo ritwa riu mtu mti ukigwa, wana wa ndege huyumba. That is Swahili. No riu gĩthweri kĩa ukigwa tukieheria, tukiuga mti ukianguka, mti mkuu ukianguka, wana wa ndege huyumba. Initially 1940 and 30 na tugiuka kindu 80 tugaga mti mkuu ukigwa, wanyita? Haya, ngũkũnengera gĩthweri kĩngĩ, another word now, mixture of Giriama, Mchama ago hanyeli huenda akawia papo. Nwanyita hau nĩ wora? Biũ. Hau nĩ wora. Mchama ago hanyeli, mũndũ ũrenda gũthama ndacinaga nyũmba ya mũthonge. Kunyea nĩ gũcina, huenda wahota, kuwia nĩ gũcoka. Nona rĩu kĩu nĩ gĩthweri. Tukieheria mchama ago hanyeli huenda kawia hapo, tukiuga mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Ĩkĩhũthio. Nĩ ũndũ nĩgetha ũndũ ũcio ũhũthe. Nigetha ũhũthe. Kĩndũ ndagĩrĩ kuga nĩ rĩrĩ: Sheng is a growth of another language. We may like it or not today, but we will not wish it away. It will become part of us na it will become part of a language one day. Nginya 1969, 1969 o ica ikuhĩ. Ndiaciarĩtwo na waigua. Kwarĩ ruga yetagwo Latin. Latin. Na Latini rĩ, nĩyo yatũmĩragwo kanitha ciothe, ona kana nĩ rũitũ gitũ, kana nĩ Mũrang'a, kana nĩ kũrĩa kũngĩ ũguo, ona akorani gĩthomwo na Arabic. Nĩguo Latin. Nĩguo yathomagwo Latin. Mwaka ũrĩkũ? 1969. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ waragia Latin ũmũthĩ. It's not a language anymore. Nĩ language ya gũthoma mabuku-inĩ. Ah, na ndĩrenda kuga ũguo njĩtĩkanie na Ragaro. Ragaro. Atĩ language nĩ progressive, na for me ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ, tondũ ĩyo nĩ talent yo nayo rĩ, nĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kũ encourage mũndũ kwanjia kwandĩka dictionary. No igua Madam Chani arĩa gũtirĩ dictionary ya Sheng. Gũtirĩ. Rĩu he nĩ twagĩrĩirwo kũ encourage rĩu andũ acio anyinyi rĩ, gũcario andũ ona makũrĩhwo na mandĩkwo nĩgetha mandĩke dictionary ĩyo, nĩgetha because progressively twehera ithuĩ rika rĩrĩa rĩroka rĩu, tiga inyuĩ arĩa mamũrũmĩrĩire matikaria gĩthũngũ, makaria kĩngĩ. Ta rĩu ndiũĩ tondũ ĩkorwo social media mũno rĩ, ũngĩrora kaingĩ no wĩre, no uge age ya mũndũ na ũrĩa andĩkĩte. That's true, that's true. Ta rĩu ithuĩ no mwaka ũrĩkie kiugo gĩothe, rika rĩrĩ Communication, nyinyi ũkandĩka- gũtirĩ matingĩrĩkia. U nĩ U, U R, ũkwandĩka U R, Ũrandĩka- o mandĩkaga U na R Na gĩthũngũ and they ara- understand, so that ona rĩmwe nĩ ũkuona message makwandĩkĩire, you take time ku understand ũrĩa aroiga, and that is the future. Tũtingĩ wish away right now. Nĩma is a problem ĩ It's a tondũ problem, the yeah. curriculum ĩrĩa twĩ nayo rĩ, yendete mũndũ arie gĩthũngũ proper, no tũtingĩanjia kuga atĩ andũ maragwa nĩ ũndũ wa ũguo. No mwaka tũkorwo twĩ andũ progressive. System citũ cia gĩthomo nĩ cikoragwo ciĩ progressive? No. Static. Ngũhe And, example. and that Very is why simple. I'm saying for now to talk about Sheng as a what, to put As a a tick, is a yes, proper in nini, Kenya is no wrong. tukorwo tukihĩngĩca ciana. Kĩũria nani ngoria atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ, when is the right time ya gũkorwo twĩna ndereti ĩyo? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩgakinya tuge, okay, ihinda nĩ rĩakinya rĩu nĩ twarĩrĩria maũndũ ma Nĩ tũ No, progress. no, no, Reke angĩkorwo ngũhe atĩrĩrĩ, example. Madam Chania, angĩkorwo tũtirĩ twa progress kuma 1960 rĩ, nĩ hĩndĩ tũgũ progress? Yes, we can. We are here for change. Githĩ tũtikĩanjia kwarĩrĩria discussion ĩyo ndĩkĩanjĩrĩria Actually, haha? ũrie kĩũria, reke ngũcokerie. Discussion ĩyo ya Sheng rĩ, yagĩrĩirwo kwanjia ira ira, not today, not tomorrow, ira, tondũ nĩ language ĩrathiĩ Ĩrahũthĩka. ĩgĩkũraga, na andũ aingĩ rĩ ta rĩu in the town rĩ, nĩ ĩkũrĩte mũno. And the best thing about it nĩ ĩno, ũngĩanjia kũmĩ formalize na kwanjia gwĩkĩra dictionary na maũndũ, even if it's a lesson by itself, nĩ gũteithia nĩgetha andũ mahote kũiguithia, tondũ rĩu ũrĩa wĩkĩte rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ loose rĩ, andũ arĩa me Kaloleni mena Sheng yao, andũ arĩa mena Umoja That is mena true. Sheng That's yao, what I was andũ arĩa saying. me Mombatha mena Githurai Sheng me yao, yao. mena Sheng yao, which means it's all Nĩ agĩrĩire jumbled kũharmonize. up, na agĩrĩirwo kũharmonize. Now- Let's face it, language is progressive, na language thou, thou na whatever, ithuĩ rĩu nĩ twenjoya mũno gũthoma King James Version ĩyo ya thou, thou, igua ĩna mũrĩo mũno, we nĩ njũĩ ona ndũngĩthoma. Ai, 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 ai. Exactly. Kĩu nĩ gĩthũngũ Na kĩritũ reke mũno. nguhe, brother, tokelezea nĩ gĩthweri. Aca. And now- Gĩthweri- Purely ti gĩthweri. Gĩthweri right nĩ Tokea. Tokea. Na rĩu nĩwe Nona ĩrahũthĩka. ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ, tondũ tokelezea, reke ngwĩre, ĩkwandĩkwo nginya insha ĩno ĩroka, ĩno ya Wednesday. Rĩu ũrĩa tũngĩka rĩrĩ, gũkorwo na insha igĩrĩ, insha ya utohozi, tohoa Kiswahili vile utataka, thondeka Sheng Ya yaku. gũbogotha. Ĩĩ. Tondũ ũkĩandĩka insha rĩ, tũkoragwo tũkĩrora kĩ tũrarora, tũkoragwo ta rĩu ũkĩandĩka insha kana ũkĩandĩka composition, mwarimũ akoragwo na ndirĩ, by the way, ndirĩ nda understand, tũkoragwo tũkĩrora mũndũ ũrĩa angĩhota gũ progress story kana tũkoragwo tũkĩrora ũrĩa ũngĩhota kwandĩka lugha? O cierĩ, ufasaha wa Ufasaha, lugha na comprehension na cognition Na yaku. Cognition, ũthondeke movie na ũrĩa ũthondekaga mbica ya kĩndũ. No rĩu rĩ, Sheng rĩ ciũkaga directly in insha. Twagĩrĩirwo gũkorwo na insha insha na insha Sheng. Ndauga ũguo nĩ ũndũ rĩrĩ, at the end of the day, ĩyo nĩyo ĩkũ distinguish. Mwana nĩ akũmenya ũmũthĩ, ira tũrandĩkire Sheng, koguo ũmũthĩ nĩ gĩthweri, na ndũkamwĩkĩre na 40 minutes, tondũ mwana ũyũ angĩrũĩte akĩaragia Sheng nĩ akũhota kwandĩka gĩthweri agĩ struggle. No thaa ici ũreciria andũ a gĩthweri Nairobi maragwa nĩkĩ? Then what I would say about Ragado, sorry, then we should have, like we used to have Kiswahili na fasihi. Lakini si kuambia ati kila ati twĩre mũndũ wothe atĩ rĩu we nĩ Sheng, nĩ Sheng. Nĩ ta wakwa nyũmba na mwana wakwa ndangĩria Sheng. By the way, ũgũte kiugo gĩa Sheng, mwana wakwa, "Mom, don't use that language." Koguo nĩ ũrĩa rĩu ngĩcoka gũthiĩ kũmũtwara thukuru aje kwĩrwo arie Sheng, nake mwenyewe nĩ ndamiendete. Nĩ athiĩ agathure gĩthweri kana fasihi. Sheng kana gĩthũngũ proper. Wanyita? But Sheng is with us to stay. Na no nginya tũmũ embrace. Tondũ ũngĩthiĩ ta rĩu Jamaica rĩ, Jamaica there is English Yeah, na nĩ marĩ and ĩngĩ. Pidgin English. Nĩ marĩ pidgin. Nĩwona? Nginya Na president wao aragia pidgin. Aragia pidgin because that is the language. At the end of the day rĩ, nĩ yakinyire handũ nginya president mwenye time nĩ yamũkorire, rĩrĩa aciarirwo akorire pidgin. No nĩ Nona rĩu maheo chance nona igĩrĩ. Brother, rĩu nĩkĩo kũra happen thaa ici a Ruto na Uhuru rĩ, nĩ growth ya time ĩrĩkũ? Atokelezea. Rĩu ndĩrakwĩra, matwĩraga hustler. What is the meaning of hustler in real English? Ũrĩa rĩ, reke ngwĩre ũrĩa Reke ndekie haha, 2013 rĩ, 2013 rĩ, mũndũ wetirwo Rafael Tuju rĩ, Rafael Tuju athondekire video igĩrĩ. Video ĩmwe rĩ, ekĩrĩte thuti na tai akaria gĩthũngũ. Video ĩngĩ okire ĩgĩuga atĩrĩrĩ, ndathekire mũno, "Saseni, mi naitwa Rafo." Eka video kau arutire Ona na Sakaja. video yothe aririe Sheng, aragia Sheng, tondũ ona ũngĩingĩra, ona ũngĩingĩra na thĩinĩ wa siasa rĩ, ũrona atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, arũgama kwaria harĩa rĩ, athiĩ ũguo, ũiguaga nĩ aingĩrio nake, tondũ nayo mode of communication rĩ. Exactly. Rĩu the youth that this time round mayuaga Sheng, ũngĩbuata gĩthũngũ proper, rĩtwa hustler, it should not even be appearing in somebody's mouth. Na hau nĩho ndĩrauga Ketombe twarie atĩrĩrĩ. na No, rĩu John Ebenezer. tugaga hustler nĩ mũndũ ũretha, no real deal hustler nĩ mũndũ wethaga gũtũmĩra hinya mũru, aggression ya kũraga na the other thing, tũngĩhũtũmĩra Na hau nĩho gĩthũngũ. ndĩrauga. But thaa ici ũngĩnjĩra we wĩ hustler, ndikũmaka tondũ ndĩramana. Nĩ wamenya ũrĩa ndĩrauga. Tuwe thimũ. Kameme TV, hello, hello. Wona atia, Ndung'u? Gũtirĩ na ũru ona hanini, John Ebenezer. Ũhoro wa Naikuru? Ũhoro wa Naikuru ti mũru. Ndũkengethire madam Chanie na mwathiĩ. Kwega mũno mũno mũno. Geithĩka. Na roga etagwo Rogaro. Ngwĩrire nĩ rehie thĩna. Ũyũ tũrĩmwĩtaga Kamau rĩu. Kamau. Mũndũ akwenda ikario othe ahundirio kahora. Etagwo Ragalo. Ĩĩ, na rĩu njũrie, ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Nĩ ma tondũ nĩ watũbundithia ũhoro mwega, nĩ mwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno nginya maruga. Njũrie atĩrĩrĩ, ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ũkinyaga Saturday, ũkinyaga waga gũkinya marks njega kĩrathi secondary rĩ, agĩrĩire gwĩkwo atĩa? Tondũ rĩngĩ mũndũ rĩngĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ oragĩra haha gatagatĩ-inĩ, marks iria cirenda mũndũ athiĩ form 4, form 1 akaga gũkinyia, agĩrĩire gwĩkwo atĩa? Na njoke njũrie atĩrĩrĩ, Sheng ĩngĩkwo cukuru na Nĩ ũratinĩka, nĩ ũratinĩka, John Ebenezer. Atĩ waria atĩa? Njũrie atĩrĩrĩ, atigwo wega. Ai, John Ebenezer, nĩ ũrora kĩu kĩũria gĩaku kĩa mũico tũtiranyita uga. Hau nĩ hega rĩu? Ĩĩ, hau nĩ hega. Njũrie atĩrĩrĩ, gĩthũngũ kĩrĩa twagĩrĩire kwaria wega cukuru-inĩ, macukuru-inĩ, ciana ciagĩrĩire nĩ gĩthũngũ kĩrĩkũ? Mũtuonia ũguo tũtikagie gĩthũngũ tũgathekererwo broken na tũkiugaga tũraria wega na wakĩona president tũmwĩre nĩ akĩgeithio nĩ John Ebenezer. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ njamba njega. Aya, nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo. Ketuge thimũ ĩngĩ. Ũgeithanie mũno John Ebenezer kũu kwanyu Naikuru. Wanyambura? Ndirĩ na ũru, ndĩrĩ haha Thika. Ũrĩ okuo ngarana? Ndĩ tũrĩ okuo wega. Tũkĩgeithĩrie ageni acio aitũ mũno. Twageithĩka. No mũthera garo ndamũinamĩria mũno, koguo nĩ mwarimũ, nĩ mwarimũ. Aya. Ndamũinamĩria mũno tondũ angĩakirie atĩ warimũ, tondũ he kaũndũ athomithia na ndaigua ndakena mũno. Ĩni. Ndona nĩ mwarimũ, nĩ ekwendaga atigane na ũteti acokerere wa ũteti nĩ ũramũritũhĩra, nĩ athiĩ eke atĩ warimũ araigua he kaũndũ athomithia na ndaigua ngoro yakena mũno. Rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Sheng nĩ ndũng'o rĩ, arimũ aitũ nao to magĩkirie atĩ tondũ ti arimũ aingĩ makĩũĩ Sheng. Arimũ rĩu no magĩthomithirio Sheng nĩgetha mahote kũthomithia ciana rĩu citũ, tondũ rĩu onao no maritũhagĩrwo ciugo ingĩ ikĩario kĩrathi. Rĩu tondũ angĩkorwo nawe ũrarĩrio kĩũria nĩ mwana ũkamũragia ũguo, nĩ kuga atĩ rĩu agaũtaũragĩra rĩ, no nawe bado wĩ mũritũhĩre. Nĩguo. Ĩni. Aya, nĩ ngatho mũno Wanyambura, ũgeithie mũno andũ a Thĩka na ũgĩe na mũthenya mwega. Tuwe thimũ ĩngĩ. Good morning. Mundia. Yes, my name. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa ti mũru. Rũirũ kũhana atĩa? Rũirũ nĩ kwega no kaheho. Ngithĩria atongoria acio othe. Twageithĩka. Na harĩ kaũndũ ndathoma. Koguo titũraga siasa rĩ, bũrũri ũngĩkorwo wĩ mwega mũno. Nĩ ũrona mũratheka mũrĩ na aragaro na Mũno kwanja, mũno kwanja. Ona gũtingĩrwo nĩ kũrarĩ siasa. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mũraria wa kuga ũhoro wa Sheng na whatever rĩ, niĩ kũringana na niĩ, o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Madam Tania akugĩte atĩrĩrĩ, ta rĩu matukũ mana hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ rĩ, tene ndaiguaga andũ metaga, akorwo nĩ baba ndaiguaga mamwĩtaga, kũrĩ mamwĩtaga dadi, bathĩ, buyu. Rĩu marĩtwa macio mothe ũkona atĩrĩrĩ nĩ mathiaga makora. Tũngiuga atĩ nĩ ũhoro wa Cheng kũgĩa na gĩthwaĩri gĩa Cheng kana gĩthũngũ gĩa Cheng rĩ, niĩ ndingĩona ũndũ ũcio tongĩkorwo wĩ mũkinyanĩru, tondũ kũrathiĩ gũcenjetie na mahinda, tondũ kwĩ hĩndĩ kwarĩ mahinda macio ta rĩu mamitũ amwĩtaga, kũrĩ andũ mamwĩtaga mathĩ, thikũ ici ndĩraigua aretwo maca, rĩu ona nginya ndũngĩmenya nĩ arĩ naku. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga rĩ, o ta ũguo Madam Tania arauga, akorwo nĩ gũthura nĩ Cheng, wakinya cukuru wethura nĩ Cheng, akorwo nĩ ncha, akorwo nĩ gĩthwaĩri nĩ gĩthwaĩri, akorwo nĩ gĩthũngũ nĩ gĩkorwo nĩ gĩthũngũ pure, o ta ũrĩa mũndũ athiaga secondary ũkerwo ũgũthura kemu, ũgũthura physics, ũgũthura kĩ. No tũngiuga atĩ gũkorwo na ũhoro ũcio atĩ wa gũthoma rĩ nĩ Cheng kwĩna gĩthwaĩri rĩ, kũngĩkorwo tũgĩtukania andũ, reke mũndũ ecagũrĩre, tondũ kũrĩ mũndũ ũciarĩirwo taũni, kũrĩ mũndũ ũciarĩirwo rural area, koguo andũ acio erĩ matingĩtwarana. Koguo ona wakinya cukuru, either you, select, you choose kana ũgwĩka Sheng kana ũgwĩka ncha ya kawaida. Aya, nĩ ngatho mũno. India ithaũ na nĩ mwangenia mũno. Nĩ Na thengio. mũngĩhota mũgerere haha Rũirũ, nĩ ngũthimithia kanyama mũrĩhe na niĩ ndĩhe ngima. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Mundia nĩ arenda gũtũtwarithia direction. Mũnyĩrĩ, ũhoro waku? Mwega. Gũtirĩ na ũru ĩ. Thĩka kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. No ũrathondekera andũ ngari? No ndĩrathondekera na Madam Tania nĩ arehaga nginya ĩtarĩ njũru. Ona ngeithi no njega. Ona ngeithi ndwĩrĩa yũkaga ti ngeithi ya Thĩka. Twĩ maneiba haha. Habari ndio hiyo. Nĩngũkũrehere. Ĩni. Aya, ingĩra ndereti-inĩ. Ũmũthĩ na tondũ itanyitanaga na Rogaro. Ĩĩ ũmũthĩ ũmũthĩ ekuo. Nĩ Ĩĩ nĩ tũkorwo twĩ upande upande. Ĩĩ na akĩnjĩra kana upande upande kana nakĩo no Kiswahili sanifu. Kĩu no kĩũria kĩega. Ĩĩ nĩ anjĩra kana upande upande nĩ Kiswahili sanifu gũtigagĩkorwo ndĩrakĩaria kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Rĩu niĩ ngiuga rĩ, niĩ ũmũthĩ ngũnyitana na Rogaro. Tondũ nĩ tũronete rĩu generation ĩrĩa ĩkuo ndũng'ũ witũ rĩ, ĩraria Sheng. Na ithuĩ ihinda itũ rĩtiarĩ rĩtiarĩ ithuĩ twaroragwo ũrĩa waria kiugo, yaani tene kwaroragwo mũndũ ũrĩa waria kiugo kĩna meaning nditũ, nĩkĩo kĩaheagwo marks iria nyingĩ. No thaa ici nĩ tũracoka tũkona ciana citũ rĩu ona handũ ha ciandĩke ũguo cirandĩka na Sheng ũkona rĩkorio nĩ igũire. Ĩ tondũ kĩndũ ta insha ndũrĩ handũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra Sheng. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra kĩrĩa Kiswahili sanifu, yaani ciugo iria cina kaũritũ keho. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Mũnyĩrĩ. Rĩu niĩ ngauga atĩrĩrĩ, gũtangĩkĩrwo maũndũ mau merĩ tondũ maũndũ tũrathiĩ tũcenjetie ndũng'ũ itũ. Nĩ wamenya tũrĩ tũrakorwo twĩ analog thaa ici rĩu twĩ digital. Gĩkĩrwo kĩrĩa conversation mũndũ angĩandĩka na Sheng, angĩigua kwandĩka na mwenda ũyũ ũngĩ rĩ, makarora mũndũ ũrĩa wĩna ũritũ wa maũndũ hau makarorania. Ĩĩ niĩ nĩguo ingiuga niĩ. Haya, nĩ ngatho mũno nĩ Na ũkĩgeithie mwathi mũno no mwĩre nĩ akirĩte mũno. Haya, nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Ũgĩe na mũthenya mwega. Haya. Ingĩthi kwaria na cũcũ wa mami witũ ndakuire tene. Koguo ndĩmũĩ. Tũngĩaririe nake Gĩkũyũ ona niĩ Gĩkũyũ gĩake ndiamenyaga nĩkĩ arauga. Tondũ ona niĩ ngĩkũra rĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa njũĩ rĩ, Gĩkũyũ gĩtukanĩte Gĩkũyũ, Gĩthũngũ na Gĩthweri na icio ciothe. Koguo tũkiuga ũhoro wĩgiĩ atĩ Sheng nĩ nditũ andũ matiranyita rĩ, niĩ ingĩũrio nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndĩthomithanagio. Nĩkĩo gĩtũmaga ĩkorwo hihi nĩ ĩraritũhĩra andũ amwe. No rĩu naho haha nĩ atĩrĩrĩ, tũthomithanagia ruga nĩ ũndũ wa kĩ? Ruga ĩrĩa tũthomithanagia thĩinĩ wa thukuru rĩ, tũthomithanagia ruga nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha ũkamĩhũthĩra handũ. Gĩthũngũ nĩ kĩega. Gĩthũngũ nĩ kĩega mũno tondũ nĩ universal language. No Gĩthweri rĩ, Gĩthweri ruga sanifu, ruga ĩyo sanifu mũno rĩ, tũthomithanagia nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha tũhote gũ-communicate. Language yothe ĩthomithanagio nĩ ũndũ wa gũ-communicate. No rĩu rĩ, nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, progressively Gĩthwaĩri tondũ nĩ gĩgũthiĩ gĩgĩcenjagia rĩ, gĩtuĩkaga Sheng rĩ. No nĩkĩo nguga no mũhaka yanjie gũ-formalize-wo. Tondũ ta rĩu ũguo ndagĩtarĩ aroiga rĩ, gũtingĩhoteka o rĩu kwanjio kĩrĩa gĩa Gĩthwaĩri sanifu na Gĩthwaĩri Sheng, tondũ gĩtithomanĩtio, tondũ mwarimũ onake akĩmakire no mũhaka akamark kũringana na standard iria cigĩtwo, ĩna maũndũ marĩa mathomithĩtio, tondũ kĩgerio nĩ gũ-test mũndũ maũndũ marĩa athomithĩtio. Koguo angĩkorwo ũthomithĩtio Gĩthwaĩri sanifu rĩ, ndwagĩrĩirwo kwandĩka Sheng. No progressively no mũhaka twanjie gwĩciria gũthiĩ na hau mbere rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Mĩaka ĩngĩ 10 gũgũkorwo kũhana atĩa? Rĩu nĩgetha twanjie gwĩthondeka kuma ũmũthĩ, nĩgetha twanjie gwĩthomithia ruga ĩyo. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Gĩthwaĩri gĩgakĩũra rĩ ta Latin rĩ, tũkorwo na ruga ĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twetereire ndĩrenda tũingĩrĩre rĩu maũndũ marĩa maragayania bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ egũkorwo nĩ augĩte nĩ ekũ make announcement. Arathiĩ kuga atĩa Ragaro? Nĩ maũndũ macio twacokera nĩ marahe depression. Reke nĩgetha njarie hau, reke njarie kaũndũ. Ona niĩ nĩ marahe depression, ndũkamake brother. No rĩu no nginya tũmarĩrĩrie tondũ nĩ marakĩ. Reke ndĩkie ũhoro wa language njingĩre hau, atĩ South Africa tondũ nĩ thiĩte kũu na ndaikarĩte kũu matukũ maigana ũna ngĩthoma rĩ, kwĩna languages cigana. Gũtikoragwo na national language South Africa. All the languages in South Africa are national languages. Kumaanisha ũngĩkorwo wĩ mũthũngũ wa African, wĩ tiguo Africans acio, na makabira mangĩ, Wĩ Swazi Zulu, na kĩ na Xhosa. Zulu, othe nĩ national language. Gũkũ twacokire gũtuĩka national language itũ nĩ ĩmwe tondũ nĩ twahotire gũthondeka language itũ Gĩthweri. Gĩthweri gĩgĩũka gĩgĩkorwo ĩ mixed ya ma ya Arabu, Abantu, Gĩkũyũ, na Giriama, Giriama Taita. na kĩ, tũgĩthondeka language ĩmwe. Sheng nĩ growth of another new language. O ũrĩa gĩthweri gĩokire, it came like Sheng. It ended up being one language. Arĩa matithondekete language yao nĩ marĩthondeka, marĩkora mamixĩte ma language ma moke ĩmwe. Nĩwona gũkũ twĩna language ĩroka ĩtagwo Sheng. Tũikare thĩ na intellectual na acio angĩ meciria ũrĩa kĩndũ gĩtwo Sheng gĩgũtũteithia, tondũ gũtirĩ mwana wa Nairobi ũhĩtũkaga gĩthweri. Gĩthweri thikũ ici kĩhĩtũkagwo nĩ rũgũrũ mera ithuĩ njaruo kũrĩa mũnjaruo ũtangĩhota kwaria gĩthweri no umaga na ĩ maranda marĩ na namba ĩmwe hĩndĩ ĩmwe tiguo, na gũtirĩ mũndũ ũĩ kwaria ta ĩra mũnjaruo ona Kajwang aragia gĩthweri kĩhana atĩa, ona Raila mwenyewe gĩthweri gĩake nĩ kĩega no ti kĩega kĩrĩa ũngiuga nĩ kĩega biũ, no anyita ndangĩta arĩa a kũrĩa Mombatha. Mombatha magũaga nĩkĩ? Na nĩkĩo maragia, na nĩkĩo maragia. So we have to understand this thing very well. Tugicoka haha Raila rĩ, mwamba ngoma huvutia kwake. Mũndũ wothe ũthondekaga kĩrĩa nyamũ ya rwĩmbo ndarama, rĩrĩa ũramĩgatha rĩ, ũmĩgathaga mwena waku. Nĩwona Raila nĩ wĩra aretha, aũkĩaga kuga ũndũ ũngĩhota kũmũteithia nĩkĩ nĩgetha one wĩra. Aretha wĩra wa presidency. Nĩwona na angĩaga wĩra wa presidency ena mĩaka ĩngĩ 5 ya gũikara kũ nja, na umenye ena mĩaka ĩngĩ akuhĩ 10 already aikarĩte nja, ĩgũkorwo mĩaka 15. Koguo kĩrĩa arageria nĩ wĩra, kĩrĩa arageria tondũ nĩ wanjũria kĩrĩa ekuga, kĩrĩa ekuga nĩ kĩndũ kĩngĩmũteithia gũcoka wĩra-inĩ. No niĩ ndirenda maũndũ ma mbara, niĩ ndĩ wa Rũirũ, na nĩgetha njuge ũguo hena karatathi Rũirũ karacirculatire karagwa. Karatathi gaka ũngĩnjĩte gũgathoma, ndigũgathoma, na ti karatathi kega. No anyita ti karatathi kega, karagũithĩtio Rũirũ kuga nĩ ũrimũ, tigana naguo. Rĩu nona maũndũ maya maroka nĩ ũndũ mũndũ ũyũ ndara understand atĩ ũrĩa ũraria kũrĩa nĩ wĩra aretha. Ona niĩ rĩrĩa twang'ang'anaga na Kĩng'ara Rũirũ, nĩ ingĩaugire Kĩng'ara nĩ onjete, mũtingĩhe mũndũ ũronja wĩra. Nĩ Kĩng'ara ndĩrahũra kana nĩ mũndũ ndĩrathũkĩria handũ nĩgetha nyone ha kũingĩrĩra. Koguo andũ nĩ ma understand ũũ nĩ siasa. Wahũthĩka gũthiĩ kũgũtha mũndũ kana gũcina nyũmba ya mũndũ Kawangware nĩ haku. He kaũndũ ndaririkana by the way, na nĩ ũhoro wa ruga kamũira tũthiĩte mũno na no nginyithanie na siasa. Ta thiĩ wĩre gavana wa Nairobi arie gĩthũngũ, arabu tuone, arabu tuone tuone direction ĩrĩa ĩgũthiĩ. No mwĩre arie Sheng nĩ ĩrĩkũ ekwaria, egũkorwo communicate wega mũno. Conversation ya mũthenya wa kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, kana hihi IEBC nĩ mathiĩ manĩrĩre gĩthurano ĩ, kana nĩ meterere, kana nĩ meterere, kana nĩ meterere gwĩkwo ithurano thĩinĩ wa constituency 25. Atĩrĩrĩ mbũrũ manĩrĩre gũtirĩ hingo hau IEBC ĩranĩrĩra gĩthurano noho ĩkuga ũhoro wa constituency 5 iria citekĩte gĩthurano. Na bwana Mwathi nĩ agweta twĩ haha auga atĩrĩrĩ, no mahote gũikara thĩ na ma agree tondũ nĩo komĩtĩ ya gĩthurano, kana kura iria ciĩ kũrĩa cingĩ consolidatwo cikũ make difference ĩhiana atĩa. Na hau nĩ Mwathi nĩ egũtarĩria tondũ ta ithabu ritũ rĩratwĩra atĩrĩrĩ, ngĩhope nĩ accurate, Gĩthumo kwĩna 548,868,000 votes. Homa Bay nĩ 476,150. Siaya nĩ 447,745. Migori nĩ 388,967. Icio cigoka 1.8. Wanyita rĩu manyite kura ici maikara thĩ ta IEBC mahe ciothe Raila, ma ona mangiuga mahe ciothe Raila kana magayane kũringana na percentage, tondũ twĩna ũgĩ wa kũmenya ũrĩa gĩthurano kiumaga kana matokeo ma gĩthurano kũndũ kũu ũguo. Ona mangĩhe Uhuru 6% na kana 5% na magayani aya angĩ mone kana gĩkũ make significant difference ya kugiria gĩthurano kĩanĩrĩrwo. Koguo ũrĩa tũĩ tũikarĩte haha na ũgĩ witũ ta analyst nĩ atĩ gĩthurano nĩ gĩkwanĩrĩrwo. Nĩ wanyita? No njoke mbere atumĩte ũhoro wa ruga, niĩ hakwa thĩinĩ wa andũ aya atatũ niĩ ndinetĩkania na ũhoro wa Sheng. Koguo hingo ũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa Sonko gavana wa Nairobi na Sheng, nĩ ndiũ nĩ ahĩndĩga na mangĩhota kũ understand Sheng, na tondũ Nairobi kwĩna andũ aingĩ a biacara, koguo Ũhoro wa Sheng twambe tũũtige hau, nĩ tũrĩũka rĩngĩ. Ona ona gwĩthomithia megwĩthomithia atĩrĩrĩ mwathi. Galileo rĩ. Ũhoro Galileo rĩ oigire Kĩrabu kana ti mũndũ? Galileo. Galileo mwenyewe. Mwenyewe oigire thĩ nĩ raundi. Nĩ kũrĩ andũ maikarie ta Madam Chania makiuga tũtingĩtĩkania nake. Actually ũra Na mũndũ ũcio, makĩmũraga. ũra mũndũ ũcio. Akĩhũrwo Do agĩkua. you know ũmũthĩ Ũhoro wa rĩu Sheng ũmũthĩ gwakwa nyũmba ĩtingĩario. is very interesting. Ũmũthĩ kũrĩ institution America mara postulate atĩ actually thĩ nĩ flat. Rĩngĩ. Yes, ĩni. Ĩĩ. Nyamũ ĩno twĩkaga globe rĩ nĩ perception ya mirage ya edge nĩ flat. Is that the conversation No going on? ũngiuma Okay, ũngiuma ũrĩa haha nguga- ũrore na gũkũ ithuĩ ndũgũcoka haha. Nguga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ tondũ no flat. Tondũ nĩ flat. Flat nĩ kuga he handũ ũgũkinya ũgũe. Ngũreha ũhoro ũcio nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ umĩraga, especially ũndũ mwerũ ũtareganagwo naguo. Na niĩ ndĩ Na ũndũ ũcio mũregani no wa areganwo rĩ, ndũgiragia andũ mathiĩ kĩ Mathiĩ na na mbere. mbere. Now number 2, njoke njuge atĩrĩrĩ, statement ĩyo mĩkire ya kuga ũrĩa IEBC mangĩka rĩ, na nĩ wega ethikĩrĩria aitũ mamenye rĩ, macio ti meciria makwa, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ sheria-inĩ. Sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie IEBC ĩke ũguo, na ũndũ ũrĩa IEBC ĩrekaga nĩ kũgeria kũ make sure gũtikanacoke kumĩrwo atĩ matiaheire andũ nafasi ya gũthiĩ kũhũra kura. Kĩũria Number 2, nĩ tũiguĩte tũgĩtaricwo ta bũrũri kĩũndũ gĩkwanauncwo, na hĩndĩ ciothe kĩũndũ kĩu gĩũkaga o ũrĩa Ragaro aroiga, nĩ kĩũndũ gĩa kũgeria gwĩka atĩ kuga ndĩrĩ oho. Gwetha kawĩra. Ndĩrĩ oho, ndĩrĩ oho, ndĩrĩ oho andũ aitũ. Tondũ rĩu rĩ, na nĩ ũndũ ona ndĩraragia TV station ingĩ ngoiga atĩrĩrĩ, he bata tũmenye gĩthurano nĩ gĩathira, gĩthurano nĩ kĩanĩrĩrwo, nĩ gwatuĩka mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka nĩ agwĩka atĩ nĩ agũtuĩka mũtongoria wa bũrũri, nĩoya kĩapo gĩake. He bata tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ democracy rĩ nĩ atĩ the majority have their way, the minority have their say. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ atĩ andũ arĩa mahũrire kura mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na NASA nĩ 45% ya andũ arĩa mavotire. Na rĩu democracy yugaga atĩrĩrĩ, you postulate that 45% ya population ya Kenya thĩinĩ wa andũ 45 million nĩ arĩa marũmĩrĩire ũ Raila Raila. Odinga. Ona gũtuĩka rĩu sheria yugĩte rĩu mũndũ ũrĩa watuĩka president watuĩka president wa andũ othe rĩ, ndũngĩingino mũndũ ũyũ. Ndũngĩira. Na hau ngwĩciria nĩho hĩndĩ ĩrĩa twagĩire katiba rĩ, hau nĩho twagĩire thĩna, tondũ twatuire winner takes it all. We wacinda nĩwe. Tũthire Gũtirĩ mwena twathire na gũtirĩ namba America. igĩrĩ. The system ya America, hold on. Twathire na system ya America ĩtakorwo na ngayano nene mũno. Tiga rĩu no racial segregation rĩ, athũngũ matikorwo maganĩte ũrĩa tũganĩte. Kĩrĩa Rĩu ithuĩ rĩ, o ũndũ wothe nĩ capitalist. Ithuĩ rĩ, nĩ tũkwenda twĩcirie atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo African socialism, atĩ tũtirĩ twakinya handũ ha gwĩka atĩa, O mũndũ gwĩikaria. O mũndũ kwĩikaria e wika, tũikara na communities. Twĩkaga atĩa? Nĩ Tũikara communities. tũgakira. Rĩu andũ ta aya nĩ anyinyi mũno mũndũ ũgũthiĩ Rũirũ na kũu nĩkuo mũciĩ na nĩkuo gũtũra. Aingĩ ona arĩa mũkoragwo nao kũu wĩna no uge nĩma ona matiũĩ Gĩkũyũ na nĩ akũrũ gũkĩra kũu. Nĩguo. Na marerwo rĩ, arata othe rĩ nĩ akuma na kũrĩa. Maũndũ mao mothe nĩ kuma na kũrĩa. Rĩu ona wahota gũkora agĩthikwo Rũirũ na ahũrwo mũno ĩ thutha wa mĩaka 50 na ahũrwo mũno, which means that African socialism nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩrĩ, what happens angĩkorwo ũyũ mũtongoria na nĩ mũtongoria wa gĩkabira, tondũ ciaca itũ nĩ cia gĩkabira, nĩ atĩa hangĩkwo ona gĩtuĩka tondũ tene harĩ na position ya official opposition leader na yarĩ official, which means Na nĩ nĩ arĩhagwo wĩra. mũcara Na nĩ wĩra. na agakoragwo harĩa nĩ tuga a government in waiting, no rĩu gũtirĩ. In fact, andũ no mũhaka maerewe atĩ in parliament gũtirĩ opposition. We are parliamentary Gũtirĩ. system. Parliamentary system, ndiũĩ kana nĩ ũguo twaingĩra bunge, tiga no mathire mĩcemanio-inĩ ya gũkũ nja kuga we are opposition rĩ, me mbunge Bunge nĩ gũtirĩ, bunge. tondũ nĩ majority na minority. In fact, ithuothe rĩ twĩ thirikari ya Jubilee thaa ici. Gũtirĩ thirikari ya NASA kana kĩ, twĩ thirikari-inĩ ya Jubilee. Conversation rĩ thaa ici rĩ, no nginya tũtwarithie maũndũ maya na mbere na nĩkĩo niĩ ndindaga ngĩcoka harĩa ha kana twĩ a progressive society, tondũ meciria maitũ makoragwo mahana tarĩ gũtirĩ tũraeria ĩkũhũraga mark time. Ruto araugire gũtirĩ maũndũ mekwarĩrĩrio angĩkorwo matirarĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere. Nake Raila akauga gũtirĩ ũndũ mekwarĩrĩria angĩkorwo matirarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Thikũ 90. Ĩĩ, thikũ 90. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, he ũndũ ũmwe maretĩkanĩria no ngorwo matiretĩkanĩria. Atĩ Nĩ no magĩrĩire nginya kwaranĩria. Magĩrĩirwo kwaranĩria. Yes, thank First you. of all, that They is- need a sitting. Ĩĩ, koguo rĩ, kĩũria rĩu nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, setting ya mĩario ĩno rĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩhana atĩa? Setting ya mbere tũngĩthiĩ Ghana. Ghana in the year 1992 Jerry Rawlings acindire, no acinda opposition matiarĩ election-inĩ. Gũgĩtuĩka kwĩna IPAG, interparty, I don't know, something group, I don't know whether you remember. Mwathi manyitana rĩ, Ghana National Democratic Congress party ya Jerry Rawlings nĩ yacokire ĩkĩgũithio nĩ opposition. The same way what happened in 1997 tũgĩthondeka IPPG. IPPG 2000 ĩkĩrehe ũ ĩkĩrehe Kibaki, tondũ nĩ gwagĩkorwo na interparty manyitanĩire gũthondeka something that can remove suspicion in the what, in the electoral system. Gwakinya 2000 rĩ, ũndũ ũcio ũkĩũra, tũgĩthondeka another committee, na hau nĩho rĩu ngucanio yanjirie 2007. Wanyita? Rĩu right now suspicion ĩrĩa ĩho, in fact, ti atĩ Mwathi nĩ Mũgĩkũyũ, niĩ ndĩ Mũnjaruo. Suspicion AIBC nĩ Chebukati aria arario ararorwo na suspicion kuma mũng'ethanĩro wa NASA, no aria rĩ, gwatuĩka Jubilee nĩyo ĩraria, ti we ũraria, nĩ suspicion. One communication is, how do we handle IEBC? That is a communication. Ndikwenda gũ preempt kĩrĩa magĩrĩirwo kwaranĩria, I'm just giving my thought. Secondly, ũrĩa mothe oiga, we are an African society. We used to do barter trade. Barter trade, ona tũtiahotaga kwaria, no nĩ twahotire gũ communicate, ti kwaranĩria na kanua, nĩ twendanagĩria indo. Ona thaa ici tũngĩaga kwaranĩria na kanua rĩ, tũngĩendanĩria atĩa ũciaca ũyũ? No nginya tũikare. Na niĩ nĩ nguga haha mbere ya TV ya Kameme na ndigakĩhũrwo, niĩ no nyende gũtuĩke kaũndũ Ruto ũyũ, Raila ũyũ, Uhuru ũyũ, Mudavadi na aya angĩ kamatangĩingĩra thirikari ĩmwe, maikara harĩa thĩ matũrehere system ĩngĩ. Niĩ ndaiga my own idea and my thought, nao ndinauga ta NASA, ndauga ta mũndũ. Taragara. Tondũ rĩu twathiĩ ũũ rĩ, tũrathiĩ ha? Andũ a Kenya, tũrathiĩ ha? Na point-inĩ ĩyo rĩ, ketwambe tũikĩrie hanini, tũcokererie mwena ndagĩka ikũmi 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 tu, tũcokererie ndagĩka 10 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.